Gũcererwo kwa mbura ya kĩmera kĩa njahĩ nĩ gũcũngĩrĩirie ũnyihu wa irio icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo thogora wa indo imwe cia kũrĩa ta mũtu cikanjĩrĩria kwambatĩrio. No rĩu thirikari nĩ ĩheanĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ene ithĩi kwaga kuongerera thogora wa mũtu na kana kũhitha mbembe nĩguo mambatĩrie thogora, thirikari ĩkiuga nĩ gũtacũkia makinya mahiũ kũrĩ arĩa makũnyitĩkana. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo thutha wa gĩikaro kĩa ndundu ya minista kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta, na kũrĩa thirikari yugĩte atĩ nĩ yambĩkĩte mĩtaratara baranginyo ya gũtigĩrĩra nĩ yahĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti citanyihĩire 13. Na thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ yombirwo nĩguo gũtigĩrĩra maya nĩ makinyanĩra. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra atĩ kwaya gũkorwo kĩmera gĩkĩ gĩtikwamũkĩra mbura njiganu, no minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ erĩgĩte kũheana kĩranĩro atĩ kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna mbembe cia gũtũtwarithia Gatĩna, no arĩa mendagia mũtu na arĩa me biacara-inĩ marĩ ona maũndũ marĩa marakiuga maratũma mbei ciongerereke, no nĩ wega we Mũkenya ũmenye ona makĩongerera atĩ ithuĩ ta thirikari irio ciĩko cia kũigana. Ndundu ĩno ya minista ningĩ nĩ ĩhĩtũkirie watho wa gũteithĩrĩria kũgitĩra maũndũ kĩũmbe ma andũ marĩa marathiĩ na mbere na kwandĩkithio kũgerera mũtaratara wa Huduma Namba, thirikari ĩkiuga hatirĩ gĩtũmi kĩa wagagu ũrĩa ũkoretwo ho, no ona gũkĩrĩ ũguo nĩ gũkoretwo na kĩagago kumana na ũhoro kuma honge itiganĩte cia thirikari. Ica ikuhĩ rũhonge rwa kũramata mĩtambo ya mohoro rũkiuga gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhũthĩra thimũ yake ateyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ, nayo ndũmĩrĩri kuma thingira-inĩ wa iregi ĩkiuga atĩ gũtirĩ Mũkenya ũkũhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia. All the service providers who provide SIM cards, unless you have that Huduma number, you will not get a SIM card. Thirikari yaheanire ihinda rĩa thikũ 45 cia kwĩyandĩkithia kuma tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ, na gũkinyĩria rĩu thirikari yugĩte Akenya matanyihĩire milioni 9 nĩ meyandĩkithĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.